Arijere mwe ya gutigira ati gutire na ihoro riothe utongori-ini wa kaunti ya Nairobi thutha wa gavana wa kaunti no Mangavana wathondage kinye wabici-ini yake nginyagia riria cira wake ugathikiririo no tuithanio riu atongoria matiganite thiini wa kaunti ya Nairobi maugite ni megukorwo magithie wabici-ini ya munene wa watho niguo mataurirwo ria maundu megukorwo magiikara kwambiriria riu guthie na mbere. Ndumiriri ino erekereirio ni speaker wa bunge no Lachi uria kuringana na watho wagire kuyukia ithenya ria ugavana kuona gutire na munini wa gavana kuri ugite ni mekugeria uria mangihota gutigira ati mihango yothe ni athie na mbere oro wega ona gutwika ikinya ria mbere rigukorwo ari kwamukira kiugo kuma kuri munene wa watho Kihara Kariuki kuri na MCA za mwaho wa ODM mendekithitie kihonia kia na ihenya gietho. Mangavana wa kaunti ya Nairobi, Ferdinand Waitito wa Kiambu na Moses Lenonkula Samburu ni amwe magavana aria matoganite na watho thutha wa kugomerwo ni macira ma ungumania na gwatho matikageria gukinyithia maguru wabici-ini cio nginyagia riria macira mao magathikiririo na matuithanio undu uyu gitiga kiuria gia kana merutire ya wira makaunti-ini iri hatikaini. Ni itua riega muno kwi muingi na ni itua ringiteithiria muno kuhura na corruption na gutuma andu metigire corruption, but niria tigirie kindu gitagwo vacuum nene muno ya watho iria andu no maikarire andu ona magikara thi ona guikaria taaramu ari kwa watho matingota kurirunga no eheririo na tumenyage atiriri itua riu no rieherirwo ni kindu gigwitwo court of appeal na court of appeal gia kurieheria maybe andu mathi Supreme Court. Itua ria kana gavana wanyitekana na mahitia na muno makeria maungumania kuyeheria wabici-ini ria rekereirio ni jaji Mubi Ngugi wa igoti rinene undu ria watumurire mawoni ngurani gatagati ga ataaramu wa watho wakire gitutariria itua riria hota kuhotomia uheani wa motungata kuri muingi na njira nene na muno makeria riria magavana kaunti ici manyitekana na mahitia ta maya. Itua riri ringiaga kweherio riage kugarurwo macira maya mathi miaka 2 kana miaka 3 gavana atanyititwo na mahitia kana akanyitwo na mahitia thutha wa miaka 2 kana 3 county yo kwerugamite miaka 2 kana 3 ona mbeca cioka ciingira kuria treasury umenya ni kuri watho ngeugaga naguo mbeca cianina ki cianina financial igacokio ku ndiwe kana ni ukikaru watho kiugia ati cianina financial ya gavana atari kuika mweterera nginya rira guokongi which already watho atu naguo ni mbeca cianina financial ya igacokio kwoguo devolution handu haceke muno na Wanjiku no Ngai okire. Angikorwo magavana makeria ni meguthie na mbere guikio ngono kumana na mahitia ngurani ni kuonania ati muingi wa kaunti nyingi wahota gwikora hatikaini ya kwaga kwamukira motungata mothi wa na mbere kuona aria maratigwo itura-ini ici ni ohe moko ni mawatho ngurani na uguo kuri na maundu matangika. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Nungari wa Kamau.